kuma gicanja mataoni-ini ya makutano Ndeiya riria muingi wa itura riri uhamurithirie cibu wa tene na aruna ake makienda kwigwatira mugunda wa muingi uria ubati gukorwo ugiakwo wabici cia thirikari ya kaunti oro ndumwe na horo ya muingi. Gutire bikoni igwikirwo na riu urumwe uria twinaguo thaa ici twita muingi ithuĩ ni tugucanga mundu ciringi 10 umuthi tutige twairiga haha tondu ni handu ha muingi niguo turathakirwo karata haha cibu ni hari ground ya cibu cengiri aroka aroya hothe mundu gwitwo nyanja nake tugitwo mucemanio toyo tukihitukia twacokire kuona iriga. Kuringana na aikari, atongoria aya makoretwo makigeria kuhuthira njira ciothe cia ngungo ona gutwara macibu maria mari giti-ini igoti-ini makienda kwigwatira gicunji giki, no muingi ukagitira mugunda uyu na njira ya guthagania mirurungano. Andu makeyumiria makamagiria no moyaga mundu umwe wao tariu ko ndiraria makanjoya makandora igoti-ini. Ndugamano ya mugunda uyu ikoretwo kuo kwa ihinda kuona kuri ihinda macibu maya na aruna ao manageria kwigwatira migunda ingi iria kanjo ya hindi iyo itaheanagira marua no muingi ukagiririria tondu ni mauga ni megwakari maraka twandagiria kuna iki ni giathi gitu. Thirikari ya kaunti ituteithie muno tondu niyo responsible. Ngucanio cia migunda ya muingi kwigwatirwo ni andu kiumbe kaunti-ini ya Kiambu ikoretwo kuo kwa ihinda ona gutuika riu kaunti ni yanjiriirie kuheana title deeds cia migunda ino niguo kunyihanyihia njukaniriro ona migunda ino kwigwatirwo ringi. Handu-ini ha Inooro TV kuma makutano Ndeiya kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.